Peter Kariuki aciarirwo county ni ya Embu no arutaga wira guku Nairobi kuria acamaniririe na mwendwa wake kumaruriri rwa Ikamba na riu mari na mwana wa ukuru wa miakena. Thegia ya gukorwo akirahira unduire wake na ruthiomi rwa Gikuyu mwana wake dagihota kwaria ruthiomi rwake rwa Gikuyu kana ruthiomi rwa nyina rwa Gikamba tanini ikitie mu Ikamba na ni urakora mwana ucio ringi igwere angiaria angikorwo akihudithio mother tongue ni igwere twathie gicagi na turathie kama 3 to 4 days tusoke ata akiongereshwa na shosho yani soso wake akimwaliria gicagi ata anachirwa na ongeresho nini mugaru na Kariuki Stanley arereiro mwena wa Gikuyu kuria family yake ikaraga bere ya ruthiomi rungi oruothe aratariria ciana ciake ciambire kumenya ruthiomi rwa Gikuyu tondu nyumba ndiumagwo na rika ndiumagwo rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ ciana ici wona ciaga kũmenya Gikuyu ngĩcibundithia rĩ igathiĩ gũthomera kũu na cukuru twatigire gũthoma Gikuyu ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa thiomi cia ũndũire ũthuthuria wa gĩkundi kĩa UNESCO wonanĩtie atĩ mwana ũrataũkĩrwo kana kũhota kwaria rũthiomi rwake rwa ũndũire akoragwo arĩ na mweke wa gwĩka wega kĩmathomo ona kũhanũra ũguo kũrĩ aciari ta Kariuki gĩkĩ nĩ kĩbarũa kĩritũ mũno no nyende mwana wakwa arĩaria rũthiomi rwa mũciari wakwa arĩnyumĩte no ena hinya bado tondũ rĩrĩ ndũngĩkĩnjĩra njoke gĩcagi nĩgetha amenye tondũ ndagĩcoka gĩcagi ningĩ arĩa ndutaga mũtugo ti agĩthũka Mugaru na ruthiomi rwa Gikuyu rũrĩa rwaragio nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya thiomi cia ndũrĩrĩ ingĩ ta Suba na Kuria ikoretwo ikĩhwererekera na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa UNESCO gũkũ bũrũri-inĩ Joel Ogoto angĩkorwo njiarwa iria ciguka nĩ igakorerera ũndũ wa kwĩrahĩra rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũrurumũra ũndũire ũrĩa ũrathiĩ ũkĩriganagĩra tunasema mtu ambaye ana mira ni mtumwa and people without a language they lose their culture so we believe that we'll use this day to promote our culture we'll use these events to promote our education we'll use these events to promote sustainable development in the country zima tuwasisitizie wazazi kwamba watumie lugha ya mama kuzungumza na watoto wao wajitahidi kuna wengine labda itakuwa ni vigumu kwa sababu labda ya mazingira ama kwa sababu ya kuchanganyika kwa ndoa ta umwe wa arya mathomithirio ruthiomi rwa Gikuyu miakaini yake ya mbere ya thukuru Stanley augete rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wake o ta ũrĩa arĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari othe gũtambia ũndũire wao mũndũ nĩ abundithia mwana lugha ya Gikuyu tondũ onake we mwenyewe aimĩte ha aimĩte na hau na nitukiragwo wega aciari tu atene mario gikuna mubi wagicoka wa ruga ya ruriri watoraku nduriri cigagwika atia hadini hakamemeti vi jitagugina wa wadiro